Nini agecaithia ta mundu uraciara ona ngihingwe gutinda agicaya no wecirie ni kuguru arengirwo guothe no atire nginyagia wira ni kaundu kanini ta kahoma no arora kandera aria biu na toro irakomeka ngorota ndeithia iku understand hi ni thina uriku ka hi ni urimu wa guciarwo tondu ni nyonaga karirwo ara biu twicirie no kiundu kiria giake ni kundu mendete kuithia kuroga ni attention ni by the way jugia terere o andu makoragwo toya tukuga mutumia uria uragiria muthuri guthie wira ri iyo ni lugha yake ya wendo ya kwenda attention na kwenda kuigua akiendwo na riu mundu uyu ri wonaga lugha yake ya wendo ya muthuri to uyu ri ni kindu gitagwo kwenda attention na kuigua agicugurikirwo gutungatirwo tondu hindi ye muraru ni atungatirwo ni arona hindi no ko ni uramurugira ukamurehere cai ni uramuhurira nguo ni uramuhumbira no ko here menda kuhumbirwo na muringiti kirwanga ni uraigua heho muno agetua ndenda gwika ati koguo lugha ya wendo ya muthuri uyu ri ni kindu gitagwo na githungu service niguo na koguo we riu acaragia tiriri mundu ucio no acarie njira yothe kamurimo wothe ni gukahuthira opportunity ya kuigua riu haha ri ni opportunity ya gutungatwo na riu ri ungimwelewa oguo ri riu handu ha gucaragia murimo we ni oya tiriri atari murwaru ri ndatungatagwo oguo no ko ni umurihagira cai metha-ini oguo ageikirira kana oko ni kiratu ukamwira icio hau thogithi ukamwira oya hau mukanda-ini riu akona atiriri ndi murwaru ni ndungatagwo wega gukira hindi ndi okay riu koguo akirwara kahoma kanini ri akamenya kukamanignify ukanenehia niguo utungata uyu ukinye 110%. Okay. Riu wajiria gutuika te mu understand uguo no wajiria kumutungataga ona hindi atari murwaru na muthuri uyu ndakarwara ringi other is kura ndona he ciana cirwarithagia tondu ni amenya ati ndahoya kurwara ndi munini ukahoya na riko no ndware wa mbere nigetha ndire cukuru wa keri nigetha ukiroro wega ndo ukiria githeri ndo mundu aria githeri ndwena aciaria ndo githeri giki ni kigandire na ni bebe arahuha nja acokie kingi igathambio na mai ni gakamurago niguo na gacumbi uyu ni arenda ona kekata ciontakau by the way that's all arenda gutungatwo na koguo mutumia handu ha kuona gwetagira ati muthuri arware ri mutungatage wega nyumba oko ni cai mwikirire gikombe-ini mundu ucio aigua endetwo muno hindi erekirwo kaundu na koguo angia gwikirwo kaundu kau aroro ogwa kona ndirigite gutungatwo wega ri ekerorithia na no eringithia kiumanja acoke anyite kwa igene ndaturwo muno ati ahingo igua gekigamba ni no ndimire okira we aca bona gatonya geke njuge undu umwe na nguga on behalf of athuri niguo atumia maere undu umwe muthuri wothe ni endete attention na ni endete gutungatwo kwaja gutungatwo no tungata na githungu no attention ni service muthuri wothe ni endete gutungatwo ona athuri aria moraga makaimanja na acio ndikakimahega excuse ri megwatagie ni ndiratungatagwo wega makio gukunyigira ngorio nguria ki ukunyua ki nduthi ukomena ni unogire na muthuri ndakwirwo akome ni anogire na ni anogire ni akome athia akome no mutumia ungemenya kiu nikio giguturia muthuri ucio mukenu ri na kiu nikio gikumuturia atari na thina ona wa gwikia maitho na njari ndukimutungata tondu athuri mahikanagia niguo matungatwo na no atumia inge magiganagirwo mahikanagia niguo matungato okondu kautugoka kwa nyumba ni theru tuirio ni tuhiu ki na no amwikire na gitio giake muthuri cio ni ikare mukenu ko ningera kwira mutumia wothe atiriri ni understand atiriri muthuri wothe ri ahikanagia atungatwo tondu tukiuga horo wa ruga cia wendo ni ruga ya wendo ikona athuri othe gutire muthuri ukaya ni ndiendete gutungatwo ni anyenda ndaikikinya mucie matikatindanire na ni gutire othe mendete service and to men service ni love athuri ni mwakigwa no gakwirwarithia kidogo every now and then ani Friday no magadero alithie
ngugua nayo ni mutwe oya of late turacindanira makeup na muthee wakwa ena miaka 48 na maundu maya ni hindi anjitie makeup nginya powder agithie wira araikara gicicio-ini ithaa na he kanyamu agurite ga kuhinya tuthundo ena kanyamu agurite ga kuhinya tuthundo acoke guthe maraci na maguta mangi aracoka kwihaka ati maretwo anti aging ni araboanie tondu nyendaga mundurume kinyi mundurume real ona kavalere aroka gagateania thogithi maundu ni meri nginya tuthundo na kaburaithi gwika njiga kinya gathuri othe o wothe tiete mekwe behave undu umwe no makagĩa na kanyamu getwo midlife crisis mundu akajia kuneka egorire twi hamwe na rĩu aingĩ-rĩ wona muthuri ajie kamundu atarieka ukoigwa muthuri mukuru wona ni aragetũmĩra kana ni acaria company imwana kana getha tuiritu tunini kana gahura music nyanĩrĩru mũno maundu kundu imire ni kuhura mbira wi mukuru uyu hihi-rĩ maundu ni meri he andu onete tuiritu age o turenda anake arĩa mathia saruni no ni kuri anake mathia mathondekwo ndwara na massage akonanga age ĩno rĩ ndaskipire ka age gaka reke njoke thutha no ruhoro kuhoka powder ni uranganja tondu ningi athuri gugikinya handu ha kuhaka powder ri hau ni gahana ta ĩngĩ boda mũraini-inĩ yage kukorwo ya maundu ma thuri no reke njuge hihi ni uthaka wake aronire torathira agakiaka anti aging ndagakure no iko andu matendete gukura bona gatonye sure no horo wa powder mwere ni akinyire ru muno andu arĩa mathia TV ni mehakaga powder no ndaigua ni mundu akihaka powder mucii tondu bethe tege mehakagira mucii no njuge ngwĩciria o ũguo rerwo rĩ haha nĩ harĩa mũthuri ũcio akinyĩte akarealize haya ena 48 yeah that's it na mimi by the age ikoragwo kuma between 40 to 50 hau nĩo mũndũ arĩkwa atirĩrĩ ũkarealize atirĩrĩ he maũndũ anga ndirĩgĩte gũtake care okay gacoka rĩu agacoka realize no koni athukumite tubeca na rĩu ndarĩ agĩa na time ya kwĩmenyerera na tuge also ona tuge ona society rĩ nĩ rehete maũndũ macio mũno tondu thikũ icio ko nĩ wathiĩ Kĩnyũthi kana nĩ wathiĩ kũ andũ nĩ marenda ko nĩ kwenjoy in a special way andũ nĩ marenda gũtreatwo ko wathiĩ kũgũra nguo kona nguo nĩ cikiumire mĩthemba mĩingĩ mũno na andũ nĩ matherire mũthuri akarealize atĩrĩrĩ haiya kaĩ ndatigirwo thutha rĩu rĩ akarealize no mwakeke kaũndũ rĩu hau ũguo nĩ wega ku understand mũthuri ũcio no ũkĩaria nake rĩ ũmwĩre he ũndũ nyendaga niĩ wita muthuri wakwa ri ndiendaga ukorwo wi tu feminine tondu waiga ni ukenagio ni muthuri raf kidogo na muthuri urathikire amenya atiriri atumia matiendaga andu mahiana tao ni to ahikirwo mutumia ungi atwahikirwo ni mutumia ungi ure nyita ndwara uguo ete maguru iguru uguo ki uraria riu urakinya in a different way atumia ni mendaga mundu mangiona atiriri mundu angumira kwina bara ari no arwe ni mundu mutheru kegwire ni mundu mutheru no ti ati ni mundu hena mundu ndiga uti nuge thigino no he kiundu gitagwo ki a masculine aroma waingira rumu andu makamenya he mundu rume waingira tiende waikara hari oguo waikara oguo mbutu ciaku hiana cia mutumia no igwe njuĩrĩ waro oguo nĩ wega ũthondeka njuĩrĩ wega piũ by the way it's good to look good na nĩ nyendete gũikara wega no ndwagĩhiane atĩrĩrĩ atĩ mũikara oguo rĩ moragio mũtumia no haha ona ũgĩthiĩ gwĩthamba ndũrenda gwĩthamba tondũ atĩ rĩu atĩ moko rĩu mekĩrĩa he kĩndũ o ũguo ndaiga yes wĩmenyerere no gena kindu kiu gitagwo a man's aroma ni gukorwo na kinya perfume cia a man's aroma exactly ndiga mutikahore perfume tikogu na naka perfume oya kinya poda thina nie ndi na thina angikohio na agakothi gake hoga gaikaraga gaune karacenjia ri reke nguri undu umwe ona watumia ni map their game
ona atumia ri na reke ngure bona gatonya hau niho micieru manjagia gutigana hanini ukona muthuri ni akinya handu ha self awareness gu muthuri ni agenda guikare mwega tu shati tuhure vathi wega keke na gathi gukumutho ni okay ndingekio muthuri athia gakumutho no ageto ni mathiaga no sawa ndige na thina no sawa yoko kana mutumia ukimwikire manikio nyumba hatire thina oko ne guthini athi no hau no ni kunjira atiriri na niho micie mingi gwagira na ni de mutumia ri no mwaka ndithondeke makiria hane bisheo ona kirenda kuona na hau niguo athuri magisuggestira mutumia atire ndugikire gakuota gaka mutumia kaigo cio ni wana ndukie tugatutatutu ucio ni wana ndugithondeka njuiri ucio ni wana aca uguo niguo kwagirire ke ngure bona gatonye muthuri ni ende sure na muthuri ni ende vio no ndagagikire mihaka ya kuhana tatuikire ngi oh yes hau ni ogugaga muthuri mihaka ya ngi muthuri ri no muhaka atigieka uthuri gake kaurume ni kauthuri gake atoikara oguo ri ni marona atiriri haya tete warororo kuraihu oguo ri mugithie mugiinuka mucii ri tumaine ri matiramenya mutumia no ati tondu riu we urathi wikite moko ukitete muthuri kegwire ndona ona nyamu githaka-ini ri ya kiria ri ya jamba ri ni yambaga ike yamba muri we ni winamire na ndiga othe niguo mahiana no riri ndikwenda kegwe after this no gagatiri mutumia ucio erwo ri matumia ucio erwo ri tiga we abo ndukere muthuri waku ndagacenjie muno we abo understand haria ri no he maundu mangi ungiuga atiriri these are overboard muthuri he perfume cia thuri na ni njega neguo ni koli no mundu ni agia na riri na balance athuri mathere no magia na balance agreed Mataaro macio ni mega no still ona agicaguraga perfume ti muthuri ati ni oimire rumu ni oimire nyumba na perfume ire hakire no iranunga thutha wa ithaa akigo Nigerians mekaga handu muno Nigerians wa mundu akugeithia mundu atiwa akenunga cologne kwanya andu tutabatie gukofia ni Nigeria na Congo ni ndigego na mumakovio ona mazaire anyita ni ndigenda makovio tondu maisha mao makoma mario mao na culture cio ni ciao na ni ndigega muthuri ati akihake perfume kiu no ningere ona athuri no mekwenda kaundu kau bwana gatonye reke twarire matuga na safari boot na mundu ena bia na thogithi pe igire ya guthi mugunda na guthi Nairobi pe igire shati ni igire kagoti ona ni kahiye ciande na mundu ena mbeca ningira muthuri othe urajigua atiri inoka na mivuto etatu shati ithatu kirato kingi okorwo wi no hoti ona kana mutumba yes ona kana mutumba no tana ima nyumba okaiga cihurwo vathi omundu ajie gwithondeka wega muturie ni tirihaso agreed twetekania no still okorwo wi a bit rough on the edges okorwo athuri ni maramenya atiriri ona andu angĩ ni maramenya atiriri matingigutitimuna mu au neguo no menya riri tariu nuona atiriri rimwe athuri ri naturally ri uthio wa athuri ni uthukagio narua muno tugeta riu uhota kuona mundu akunjo uguo tondu he ari ungikara muthuri ni gu survive he andu ungikara oguo ona werora andu aria mahuragwo ngita na guku nja ngeta ni mundu makorwo marorete makona ki mundu giki tingituhura tondu mona mundu soft uguo ki no he andu ona meduma-ini maitho mao ni moru kamya kida tutigeutia ino ni ngomi ona uri urathi we nduma-ini ri ni mona mundu ucio arakinya ikinya atai na guoya makamenya tungicuhirira no atumanie tigane kiwe aya tatu no thondeke mbeca thuthareka mĩrongo ĩtatũ tuthiĩte ũrabatara gũcagũra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ucoke ũcirigithanie na iria ikuma thĩinĩ wa draw ciaringana kĩrĩa wĩigĩrĩire kĩhũrwo maita ngiri ithatũ nĩ ngũka na ndeto makĩria guoka nĩ ũhoro wa till namba ya biacara nĩgetha ũkarĩhwo na njĩra ya raithi hĩndĩ andũ moka nduka-inĩ yaku kana biacara-inĩ yaku ingĩra rũrenda-inĩ rwa www.mpesa4business.co.ke wathiĩ hau thutha wa mathaa 24 nĩ ũkorwo wamũkĩrĩte till namba ya biacara yaku tũthiĩ na mbere na SMS iria twamũkĩrĩte he kanda gũkũ gwitũ njirani
mutumia wakwa mĩonaga agatukanĩrwo ũkona nginya agĩcima atekwĩmenya nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo maita ta merĩ agakana, but I can see it. Hĩndĩ ĩngĩ tũrakoranĩre stage twetereire ngari, maũndũ marĩa mothe tũraragia mũtumia no gwĩtĩkia aretĩkagia atekũigua ũrĩa ndĩrauga. Niĩ kwanja ndarora kanda ĩno ona gũtirĩ ũndũ ĩhana tiga materu ĩrerithĩtie haha ta mathenge. Akorwo nĩ ndĩru ndĩrenda njĩre na nĩngũkĩrĩra. Kanda ĩno ona ndingĩmĩũria tondũ niĩ ndirona ĩna mahĩtia ndĩrona nĩ ma mũtumia. Rĩu rĩ nĩ thiaga wĩra rĩmwe nja na rĩu na ndĩraheirwo wĩra ndĩrarega tondũ ndĩna wasiwasi. Ega kanda ĩno atithaga no materu ĩrerithĩtie kucia ĩtagwo gũti nĩ icirenjwo na roiga atĩ agĩkorwo nĩ ndĩru arenda rĩ ndanjĩra ona ni ndere tondũ rĩu no kana agĩkĩre cia plastic agĩkorwo artificial kana hihi ũyũ nĩ akĩngurumĩte ta ũcio ũngĩ ucio agakĩrwo no materu nĩ hihi onake nĩ agĩthondekaga agĩka facial scrub. However reke njuge atĩrĩ ona mũthuri angĩkorwo ahana atĩa ũrĩa wathurire nĩwe waku. Yeah, sure. Rĩmĩra ũcio nĩguo mũgũnda waku. Koguo mũthuri ũti atĩ nĩ areka wega. Mũtumia. Sorry, mũtumia ndareka wega no nĩ wega mũthuri ũtuĩke farm. Ũmũikarie thĩ hatarĩ na ũru na ũtekũrakara. Ũmwe nĩ ndĩrona ngoro yaku nĩ ĩgucĩrĩirio mũno nĩ ng'ania tondũ rĩmwe rĩo na ngoma nĩ ciendaga kumbũrwo. Akĩo ngoro yaku nĩ ĩgucĩrĩirio mũno nĩ ng'ania nĩkĩ kĩrathi na mbere. Okay. Of course maita maingĩ andũ nĩ gũkana makanaga no rĩu rĩ ũmwĩre atĩrĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũrandakaria na wathi na mbere na kũmũrora ũgegete rĩ nĩ ngagũtigĩra ũkĩgege biũ. No wega nĩ atĩ mwanake ndaragegio nĩ mũtumia waku. Ona iga mwanake ndingĩmũria ndĩrone na mahĩtia. Mũtumia no ũragega. Koguo rĩ mũria atĩrĩ nĩkĩ ũngĩenda nyongera wahota kũigua kiuga ninyo na nderu icio ngoro yakwa ĩgathiĩ paragaca. Noguo athuri matinda magĩcenjia nĩguo mũtumia iganĩre. No mũtumia ũcio nĩ ekwenda macue. Kwanja nĩ kũrĩ mũndũ ũtamenaga nderu ta icio ona ũngĩrera icio cia thenge. Ono ciendete kana ũkarega kwenda. Na imwe gatũma mũndũ ethwe. Rĩu rĩ ũrĩthwa nĩ ũndũ wa mũtumia. Atĩ ũgatinda ũkĩharahara wĩkĩtie ũũ. Atĩ tondũ mũtumia rĩu ũrenda kũhiera ngande wengi. Kengũire. Hapana. Tinda na mũhare. Ngwĩciria ũrĩa gwĩka rĩ. He maũndũ mangĩ. Cinderu nĩ cia kũiga mũtumia mũciĩ. Na wĩthũire ũtukũ no kwĩhara. Njuge atĩrĩrĩ ona we ta mwanake rĩ kengũire ngoma nĩ okaga magerio nĩ mokaga no menye atĩrĩrĩ andũ na gũkũ nja he andũ athaka he andũ mangĩrehe temptation na mũtumia waku tondũ nĩwonete no ingĩre kĩũndũ gĩtagwo temptation rĩ nĩwe gonake ũkamũhoera. Sincerely wita mũthuni ũbataire ũkahoera mũtumia waku. Yes. Ũkera Ngai eheria meciria moru akiri-inĩ ciake. Tondũ kĩmũndũ gĩkĩ nakĩo ũraiga ũhoro wake angĩmenya. Yes. Agie na interest. Umenye mũtumia waku no athiĩ. Yes. Koguo nawe mũhoyagĩre tondũ he bara imwe mũndũ atarĩ wa physical. Sure. Tondũ ũngĩmũnegenia ndũneheria we kaũndũ kau ngoro-inĩ yake. Nĩ gũtũma watũma amenye no ndũneheria kaũndũ kau. Koguo mũhoere no kamũkava no kera Ngai eheria magerio mothe. Kana magĩthamia agĩkorwo nĩ tondũ na tarĩ gũkombora. No thame. Bethe na solution haha thutha wa horo ũyũ wothe nĩguo mũthuri atiga ũtira agĩtĩra wĩra tocio akĩhetwo. Na mũiga andũ gwĩkinyĩte handũ etie thimũ rĩ no naguo na ndagĩtĩtie thimũ. Niĩ ndĩ mũthuri ũcio mũico wa mweri no gũthama. By the way. No gũthama tondũ rĩu rĩ gũtirĩ handũ tangĩthiĩra wĩra-inĩ handũ accessible. Tondũ rĩgĩthamia mwanake. Sure. Ndũngĩmwĩra. No thiĩ kũraya akomwĩka yore ũthiĩre muru. Ũndũ mamenya mũtingĩtũngana nginya barabara. By the way, uti tofauti. Kana ũhiĩ gĩthuri gĩkĩ akĩenje nderu. Kĩenjere nduma-inĩ.
ona kabakia na kama shiriki na generator kiwe kile jo hivi kiwe shwa nini wewe masa angara amwe ndi na uru nawe ni no dedo kwa ni kaigua mwaine akio ule kinyakati wagiria thayo ni undu wa nderu ciaku ni takiriwe na mahetia ni kaigua gajo ndumaine na magathi kuigagia jiro ni ngoma aigua tangetiga mutwe njara ari atari hingi mwenja mere ni athama ira ndimwe nderu ciaku ya gucitwara oguo ugo kuri thia cia mera ero mutindo ni huo ero ndumaine mutindo ni huo kunduka meria nderu eni aigua na mutindo ni ucio aigua ndio kweli. Aya, reke tutithie kidogo. Tugucokeria thutha o ndagika nyinyi rĩrĩa ũkũrikania tatu atatu watũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca baribari thutha wa ndagĩka 30 wĩ ũrabatara kũringithania namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ihanana iria cikuma thĩinĩ wa ndũrũ ciaringana kĩrĩa wĩigĩrĩire kĩhũrwo maita ngiri ithatũ ũthaka na ciringi kuma 10 na ngĩũka ngũtarĩria mũtaratara ũyũ wa gũgĩthaka tatu atatu nĩgetha we maũndũ maku thutha wa ndagĩka 30 mahota gũkorwo me sawa thaa ici ũguo nĩ thaa 4 ĩgatia ndagĩka 10. Ukimenyithio ni Lizi Wanyoike Preparatory School. Lizi Wanyoike Preparatory School ni cukuru wihandite wega muthingi-ini wa Gikristiano. Cukuru uyu wambiriirio uri na kioneki gia kuhe arutwo muthingi murumu wa githomo na makiria strong positive values. Twitikitie ati a child must be taught how to think, not what to think. Philosophy ino itu ni ikiritwo hinya ni githomo gia CBC tondu focus ya CBC ni kuri mwana as an individual uringithanĩtie na gĩthomo kĩa 844 kĩrĩa gĩkĩrĩire mũno school performance. Gũkũ Lizi Wanyoike Preparatory School admission nĩ irathiĩ na mbere kumagia play group o nginyagia class 7. Tucerere along Thika Super Highway off Kiganjo Road behind Nibs Technical College. Kana ũtũhũrĩre thimũ 011-322-0864. Lizi Wanyoike Preparatory School, devoted to excellence. Oya, gũthaka tatu atatu ũthaka na ciringi kuma 10 na icio ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number 150 kwegagũra rũcinĩ na kwegagũra kwega ngagũro njega nĩ ĩrĩa ũrarĩa mũgate wa Broadways mũgate tũĩ mũgate wa nakorwo wĩ hamwe na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na ndũrĩ wa gũithia ikĩro cia wĩigĩrĩrĩki koguo kĩkorwo nĩ ũrathika wĩra ona kana hihi ti wĩra ũrathiĩ ũrĩ o mũciĩ weria mũgate wa Broadways no wĩcagũre twamena mĩgate mĩingĩ ngũrĩkia na message ĩno pastors geithĩkai ta njĩrai haha ithuerĩ no unreasonable MP3 player ĩrĩa nyendete mũno kanyamũ gaka wĩkĩra matũ ga kũigua nyĩmbo ndahetwo nĩ my ex on my birthday mutumia wakwa nĩ ũyũ ũguo tondũ no niĩ ndamwĩrire nĩ ndĩmĩkuaga ngathiĩ ngĩiguaga nyĩmbo no ũndũ ũyũ ndũkenagia mutumia wakwa he hĩndĩ ona amĩhithĩte na he hĩndĩ oigaga nĩ ekũmĩbunjanga ngĩmwĩra amĩbunjanga no gũthiĩ agathiĩ oigaga atĩ ndibatiĩ gũkorwo ndĩ na kĩheo kĩa my ex na arakaraga atĩ tondũ njiguaga nyĩmbo cia wendo nĩcio nyingĩ na aroiga nyĩmbo icio cia wendo no korwo cindirikanagia my ex yes akĩrĩ guo ana ni tanakiona mutumia ucio tahĩtĩtie indo cia ex ciagĩrĩire kũigwo kũraihu rĩ mbona gatonye rĩ wathiĩ ũthikagĩria na matũ na MP3 waheirwo nĩ girlfriend mwatiganire na hihi tũrwĩmbo tũrĩa mũinaga no tũmwe nĩ loaded kũu na MP3 ĩno gamĩona ũkona hana ng'ania ai nĩ ũgũmĩtiga actually we nake mutumia nĩ asave mũgũre MP3 yake. In fact ade mutumia ri ingĩgũrĩra ngandĩro handũ ũtindaki akĩreha na igũrũ ri mũgũrĩre MP3 njega gũkĩreyo ũmũhe tondũ for sure ri memories are created nĩ tũndũ kana tũnyamũ wanaheo. Okay. Tariu ko we muthuri ũraigua mutumia kwa insecure ri ũmũthĩ ũngĩona akwĩraga atĩrĩrĩ kĩratũ agũrirwo nĩ ex wake na nĩkĩo ekĩraga mũno ri ũrĩrora gũkũ kona ai nganda ĩno ĩrĩ gũkũ in fact ũngĩmwĩra kĩratũ kĩu eheria koguo wĩkĩre iratũ-inĩ ciake magũrũ-inĩ iratũ-inĩ ciake wĩũrie atĩrĩrĩ ũngĩigua atĩa angĩkoragwo ekĩraga he gakuo akoragwo nacio kana iratũ aigaga gaka ndaheirwo nĩ my ex na nĩ ndĩkendete mũno that means heka connection enako
we ndurona uguo tondu urona tayo kimashini wina kio urekira matu but at the end of the day we every time arora kaundu kauri arona kuite x matu-ini maku. Okay. Na kiheo giothe Bwana Gatonya ri niko na emotion iria giokire nayo. Okay, ke Julie tondu kore andu hihi njigua ni maheagwo care for example X ni ukaigua muthitu ni agurirwo kamugunda X maguragirwo. Okay, Bwana Gatonya maheagwo care. Bwana Gatonya ni andu metagwo mundurume care. Mundurume kia ngigana kigure amuiritu cio cokia hikeri tariu for example mutumia wa mundu agakwiraga tariu kiria ndenda twitu wake haria Bwana Gatonya ri ndagwirwo ni my ex ndungiaka Sure. True or not true? Twendie ni undu raithi muno ni kwendia tugitue bia ona MP3 ukono amiendie ri no amugurire ngiri hau no hega tondu indo ici ciothe ri na guo okiheo ri niko na emotion iria giokire nakio na ni ya wendo tondu gift ni extension ni ya wendo na okigua wendetwo ko kanyamu kau na kana gathimu tagaka na gatari ka nguvuri uria gokona gagigutumira wendo ukaririkana wendo uria wari hau ihinda riu ona geka bambe ingiuga atiriri ungienda kihiko kigacire ri maundu ma x ni mambe maigwo nja maundu mothe makoni x. Okay. Tondu gutire mundu iguaga aiganiria ngiona ati kanyamu gaka ndaheirwo ni x nikio nona ekiritio kona uyu ri ni x uhereire guoko. Koguo ingiuga atiriri maundu ma x ni meheirwo Bwana Gatonya. Konja gathukia muno kaiga ati uyu angikavunjanga no guthie tondu riu it's my MP3 player niguo araiga no menya we arona atia koguo erona atiriri kiheo kiria nie hetwo ri ko he kiheo hetwo ri mutumia waku ri uroyo uguo na value yo ri angigwa kenete muno no uramwira atiriri ni mo ngivunjaga kari that means heka connection wina konaka na kanyamo kau na ex ucio koguo akona we message ni make ri arona wikirite value nene kwi ex waku gukira we. Okay. All right. Tukinya hau ndu wa matha thegio pastors na tutanagiuka gukirekereria ndirenda o ringi gucokerera na ni nguheana ya time ya cigigitha tukuri andu aria mahingurite till number eno ya biashara na nigetha maundu